Nikuma na gikeno na nduhio igoti-inĩ rĩa gucokia cira riko thutha wa ũhotani wa Martin Nyaga wa Bora ta gavana wa Embu gũkindirwo nĩ igoti. Ithano cia kahĩ cia ũguo igũrũ ikiumagario na mbugĩrĩrio cia gĩkeno, arũmĩrĩri yake makĩgathĩrĩria itua rĩa igoti cira-inĩ ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ mũng'ethanĩri wake Reni Kivuti thutha wa kũgĩa na njiriri na maumĩrĩra macio, akiuga gĩthurano gĩtiarĩ na waragania. Wabora aguthũkire igoti-inĩ rĩa gucokia cira riko thutha wa igoti inene rĩa Embu gũteanĩrio hotani wake na gũkindĩra mateta ma Kivuti ma gũtetia ũigĩrĩrĩki wakĩo na ũguo gwatha kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka icokere gĩthurano kĩu. Itua rĩa ũmũthĩ rĩgĩtheũra gĩthithi kĩa Wabora thutha wa ũhotani wake gũkindĩrwo. The appellant, together with the second, third and fourth respondents, shall have the cost of the petition to be borne by the first respondent, which are capped at Kenya shillings 3 million, to be shared equally and of course subject to taxation. Mathĩna ma Wabora thĩinĩ wa wĩra wake ũteti-inĩ ti hĩndĩ mambĩrĩria. Arĩ gavana wa mbere kũingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano, arĩ gavana wa mbere kũhagũrwo arĩ wathani-inĩ thutha wa kwamũkĩra ũregani mũnene kuma kũrĩ MCAs arĩa maregana na ũtongoria wake thĩinĩ wa itĩna rĩake rĩa mbere arĩ ta gavana wa Embu. Acio macindwo mamenye kwĩna 2022 nĩ ũkĩte, acio macindana o maturute wĩra tĩ kũthiĩ kũmama obici. Gavana wetu wa Bora nathi na mbere nĩ ũndũ arĩ na mirandi arambĩrĩrĩtie na no twende mirandi iyo ĩrĩke wa wega. Thĩinĩ wa bunge ya Senate, Senators 39 magĩikia kura ya kũmũhagũra, no arĩ no camba mũingĩ akĩguthũka igoti-inĩ nene rĩa Kĩrũgũya rĩrĩa rĩateanĩire itua rĩa Senate na rĩa MCAs, cira ũrĩa wathikagĩrĩrio nĩ jaji atatũ mwaka-inĩ wa 2014. Itua rĩa ũmũthĩ rĩkĩhingũra peji ĩngĩ mũtũrĩre-inĩ wa Wabora kũrĩa eranĩire gũthiĩ na mbere kũrutĩra aikari a Embu wĩra hatarĩ mũthutũkanio. Tomorrow, I will begin uniting the Embu leaders across the board. We are going to start development projects. Maya magĩthiaga na mbere, mũmbunge wa Starehe Charles Kanyi Njagua onake no wagũthiĩ na mbere na gũtungatĩra aikari a Starehe thutha wa igoti rĩa gũcokia cira riko gũkindĩra ũhotani wake thutha wa ũira wa gũtetia ũhotani wake kwaga. Mũmbunge wa Rang'ata Nixon Korir onake nĩ akindĩrirwo nĩ igoti rĩa gũcokia cira riko rĩa Rang'ata, mũcirithania Lucy Njogu na akiuga Oscar Omoke ũrĩa mahĩtahĩtanaga na Korir ndarĩ na ũira mũiganu wa kuonania bata wa gũteanĩrio kwa ũhotani ũcio. Oscar Omoke nĩ athirwo arĩhe Korir mũigana wa ciringi mirioni 2.5 na mũigana o ta ũcio kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC ĩrĩ ta hathara. Ũhotani wake ũrĩ kũrĩkia gũkindĩrwo na gũthiĩ moko-inĩ make, gavana wa Embu Martin Wabora arĩ na mweke wa gũtungatĩra aikari a Embu ta ũrĩa we mwene akorwo agĩtĩtĩrithia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.